Ato madirikana ni ukoithitio no wakiri JM. Toro maragia zagiturwa. Ore twetaga ri. Kore Murang'a. Ni. Ndagaithika muno. Kwa ameniambia nkusalamie sana. Mundu gwitwo ni murata wa haki. Akiri JM. Ni. Ona magiri na burito twaguo tukirehio anytime. Ni. Agiri ko ni tumwita deputy. Ni akijera geithia muzuri ucio na ndi agikijera ngugeithie ri. Riu ndagikaria ngena geithike. Nginya ngigukinyiri. Nacio ri. Ndi cia mukirite wega fiyo. Ni nake ucio ndagitagitagwo JB. Minor. Ni very blunt. Yes. Very brutal. Very precise. Utire kuhithirira. Atire athike kana ki. Acha ni ha kumwira na kimwira kamwira ri weri. We ona hindu wanjirite nguhikie we. Utuike mutumuka kwa wakeri. Yes. Kegona nie ndingihota nie. Nie mimi siwezi. Ngekere ora kanini kaero kama gedo kanini kahana riri. Yes. Kana kuingiria sukari kuma Somalia kuingiria Kenya ri. Kau ne kokora kwojekete atia. Ndina koga. Kau ne kokora gwakikunengereria. Wana uyu ungiri wambiriria ri. Riu ni waingiha muno. Nie gwaku ndugeka atia. Ndukanyona. No ri maitia ma mundu menake uiguaga akirite akaria maundu ta macio. Akaiga nie na ngoro yakwa yothe na mwiri wakwa na meciria makwa. Nie ku ndugeka atia. Ndukanyona ringi. Ugacoka igua atiri. Thaa kenda cio tukuri. Niguo arakuhuria ukuria atiriri. Wi mwega. Ni kwega. Arera ni waru arahuria wi mwega. Ndi mwega. Komire tene atia. Ngine minoga ndatinda na minoga uguo ni ndauga ndigire no ndikeigireire tene muno. Nguragia no nyonere maguru meri. Magari. Maguru meri magari utuko muthuri. Tondu riri. Ndigukira haka west ndakora ngari yakwa ni munye maguru meri. Okore ugite gwaku ndukanyona. Kou. Wakuhuragira utuko. Ekinyire ithano cio utuko. Arera kumureka ni akomire. Aiga atiriri. Mureka atiriri. Tutiatiganire wega. Tondu kire giatumire tutigane. Ndathire gwake. Mwatiganire riri. Mwatiganire thimu-ini. Niguo mwatiganire. Koguo mutiatiganire wega. Uria kwagiriire. Tondu amwirire rwere kurega warigire kuyaga thimu ciake na gucokia message. Ni watigire no gutiga uhoro ucio waigua ona ndwatindire ukimwira macio ukimwira ati gwaku nie ndukanyona kana ciathire cia ikurukire. No kumuha muhire blackout. We no kumuhe muhete ki blackout. Ati nduroya thimu ciake. Exactly. Message nduracokia. Exactly. Nduramuhurira. Thank you. Koguo nake agikia moko communication ikiura. Riu wakira kira thutha mweri umwe kana meri iri ri. Hakiri ciaku igakwira atiriri. Ata tutiatiganiraga na mundu uriku. Uria kwagiriire. Tukatiganira kwagiriire. Nake nitakoragwo gwetereire. Ugamurira. Hello. Sasa niko poa. Uko aje? Niko fiti. Ebu imagine nimekaa tu kukumiss tu. Nothing else. Enda ukadanganya watu wenu unanimiss baada ya 2 months sasa ndio unanimiss. By the way uko wapi? Where are you? Kwa nini unaniuliza niko wapi? Kwa nini si umekaa 2 months bila kunipigia simu? Unajua sasa ujui ni nini ilinipata. You even don't know what got me. Si waja ndio nimekupigia na nimekwambia kitu ya kwanza nimekwambia nimekumiss. Meaning kama nakumiss it means that I love you. Sasa kama unamiss mtu akimiss mtu anampigiaga simu. Ni mimi niko kwa nyumba na nimelala. Uko kwa hao? Na nimelala. 5 minutes. 5 minutes. Just 5 minutes ufanye nini? 5 minutes inaingia tu hapo saa hii. By the way hata nikupita napitia hapo. Saa hii 5 minutes nakuja. Wewe nakuja tu. Wewe in 5 minutes I'm coming. Haya. Bas. Wala. Ukadha. Agora tara ile. Na mbere ndumwagira thimo mutiaragia ndumuhuragira agikwandikira nginya message maundu maria warugamirira ni watigire WhatsApp by the way agikwandikira omeranagira ukaburuti ukeherera agagutumira nginya message ma Facebook akona we ma online thank you ugatigana na maundu macio no we hakiri ciaku ri igakwira atiriri tondu ni no koheka undu ekite kana ugakira ndui mbaru by the way arume andu tukinyaga tukerira ndi akwirira
andu mundu me kinyaga kona thiri ndungi riu nie ndi kwirira riu ndireka atia ndirerira na andu aya ngoragwo nao mukoigwa ngoragwo njigite na hoguo nyina mburu atoe kana nyina ngari atoe kana nyina Kamau atoe ndirenda kumeyaura manyita ukaiga riu ona urenda ihinda riega riu ria thayu tena maundu mareka atia marakugia saitani nake ndu yakwiroreirio ro uguo andu gakona iria akigucia gathigara agora akigucia gathigara kana kiria kwini keki toriwa ni makibia ria kwini keki no anyita aikarite akwiroreire agacoka riu ningi akurukaruka akwarahura agakuria atiriri mieri ni yathira iri 2 months niki muhiki uria gwikita kiu kinene teko atiriri wiki atiriri tondu ni wega tondu andu ni macoka kuonana baadaye na thutha-ini uthie utigane nake officially muthie mweke atia mutigane riu we ogeka atiriri kwa nginya we baire watinda ringi mwatinda na andu hau we mathaa ma thaa 8 uma hau wahura ngirathi igiri cia muratina kana ithatu ugacoka ima hau ugathia kwa Jirongo ukahura mabalozi meri kana matatu ugacoka kaima ukagera kura gwetagwo Queen ukanywa balozi ngeinya ekiwe nginya thaa 5 ri uri ori akawesi we ori akawesi saitani akora mundu ramuti atiganire nake wega we na ikara akawesi na lekuori ni na ndo nduraguragia kuria atiriri kai muhikira we tagwo ria kayathire ko ukaja ai muhikio cio ndi twatiganire ndatiganire nake ni ndo kigio ni muthuri ndonire njoke mucii baitha njikarite wega muno njikarite wega muno thayu gwakona mbara gutire riu gutire wo wangu kuko sawa anyita haya weri na kithe mutiangeria nake nake akiuga hai thuru sawa ai kwira ni sawa tondu akiuga urenda kumugeithia tu wehere muhitukite we okimukora ri ukamukora baire ari fresh ta mundu kwenda guthie kundu ari tha ithano wanyita na tondu ukiri mundu mugiri eitha ni ukuite mikebe wi nayo kana mzinga wi naguo hau mwagikara thi na tondu riu andu moaine matikihana andu matakiwaine ri no amenya uhoro cio gagikorwo kiri muhuthu thitiguo kindu thaa 8 cia utuku kana thaa 9 ri ugacio inuke ukahurira ngona thimu tondu ukiingira masoja ni macenjirio maria makuraga exactly riu we uthire kuma ona ukiingira ndu rakiariria masoja tondu rakimamenya uramamenya ona matikuwi we wamwira ndenda kuingira haha namba 2 ndagika 4 kana namba 4 ndagika 3 haria kahawesi nditiguo waiga kawingi road gaku hau thi we wake kana action kamiga hau njoka gukuma kuu kama kwe gukumira oguete makiria mikebe ya magwalana mafaxi kwetha mikebe ya mafaxi leo ratonya nayo reke ngwire we watu acira waiga ati gwaku ndukanyona reke cira ucio ndukautua wi muriu niguo utue wi coba utue wi coba na ngiri cia tukwariria ukwiraga ati nwaguo gucoka kundu kuu ri we ugakwira kuu ri ukeririkania thimu ĩrĩa ya mugikuyu wa mucoka niguo ri ya mundu tondu riu thaa 9 na nuthu ri niguo urahurira muthuri kuhana atia utie na uru wakomire ni ndigireire nditoronie nguragia tiri no korwo na maguru meri atia iranyita ndi haka hawesti na ngari yakwa ndakora ne katene ayo maguru meri kawesti ni hodi ona miyama ona ndikuonete kwa gatatu na kwa gatatu ni maiya riu ona ngikode riu thina ati ona no ngikorwo na ndina miukire miumire niyo ina thina riu ndi mundu wa uba haha kotangi koguo muthuri kotangi hawo mani hawo akororere ngari nginya rucine we akuinukie mundu auba akuinukie nginya we to kere rucine muthuri ngere nyina nyambura atia ukora kamwira atia thio mwire uthire handu waiga ngari wakora ni uhingireirio na mundu ukoingiriria athire rumu aramenya gathire rumu ereko ele to ne moita ele to nginya ni mwene upakira ngari handu waingiririo manathi athie rumu eretho nginya ni mwene aretho nginya ni mwene kirabu nigetha akia kuhingurire na ni waga ri wona handu hakurara njawe tondu kira kurara njari uke na uba kana we nduthi iguru igite kofia
Ani, wedu iguru. Na imaka wezi uke katongora. Tana kitambaya. Na muriu. Ni kana kwa Kairo. Ali za nyanya. Nyanya sio tuko. Ndio ule muma nake ri. Ule muma nake. Yes. Riu tha icio ri. Ona haruke ena rithu. Riu ni rithu aukindirite guku uguo githuri. Ekerire oire rithu na ukindira. Arakwira ri amwe hau gate-ini akarigwo gukwira atia. Maguru maku matatu ni mairwo. Na ngari yaku kuguru kwayo ni kwa ngiri 10 kumwe. Kuguru 10. Ni kana misaningi. Etawa misaningi. Misarini. Icio ni ngiri 30. Hatari undu ungi. Na gukwa muico kwa ni mekueta iguru. Yes, mona ni kuthiru muno. Mona. Kwa ni mekueta iguru. Waiga gwaku ndigacoka. Ega gukorwo gwaku ndigekathia. Ndigacoka. Tondu ni uritwarwo matangi. No ara matangi. Yes, na nduthi. Na nduthi. Ni kwagete umba tha icio. Ni nandara ma nduthi no wekirete gikobia. We nduri. Tondu era meti ni mwe. Uma muri. Na ni tha inyanya cia utuku. Saa 8 ya usiku. Yes. Ndio niguo rainuka. Kuma Kahawesti. Kuma Kahawesti. Kana atari omucetho. Watu wacira ri. Reke cira otuike. Wera mundu nie gwaku. Gwaku ndukanyona. Ndukanyona. Reke tuike gwaku ndukeka atia. Ndukanyona. Ndukanyona maica ndite nawe. Tondu kuyago kayo kuguru na rimu. Ora kore kugora ithi muno ni 15 komwe. No yau. No yau. Wezi ati mumate ati rima igongona ria ndigano. Guthiane getha tutigane wega tondu riu ndiraiguaga ndina thiri ucio ngoro-ini ndakona getari matharau ndamwikire. Tuthi turikanire wega tutigane. Ona gutiri undu mwaria. Uhoro konaine na ndigano. Gutiri. We no igongona uma kuu wakirikia kuruta igongona. Ona kiria wikire kwambiria ku apologize na kuga ndugukira ringi akuhenania riu hau ena rithu aukindirite guku guo gitu arugamete anyitite kageti karia kanini uguo akwiroreire wi hau njo githiururuka ngari ndio thiururuka ngari yaku ukarigwa tere ngiri bata vayo kuruta ko na tondu ni akioneke ni mafaxiri mafaxiri mamwakitie kidogo ati kiria ria arakuhe ri consolation ni ukuria ati kana ni ugukirara kate manu wega ni consolation kwire watu acira utue na ngoro yaku tondu wamucoka niguo wikaga atia uriaga mundu wamucoka niguo uriaga mundu na hekira gituma ukorwo tuite matua macio there is a reason. Yes. Ndukiraga rucini rumwe gatua matua asa there is a reason. Ni kuona wekaga pros na cons ukona maundu maharia hararituha nduthiite wega ukona ndurathie wega ugagiciria riu ri nake saitani nake ndui saitani ndari ona ndari haraka saitani arehagwo riboti yake ikatari uhoro uria haria twamuikirie ni araharega ni arehereire saitani nake akaiga atiriri ndigira yucio moya time mbere ya githurano ri akorwo muiya maguru moya time adagitwa decision ya atago to uniform dara to uniform uko mundu atua matua ane amatue waiga ndugacoka ri tiga guthie we tiga guthie tua matua na reke makorwo me kamiri uge ku ndigeka atia ndigacoka na to nginya uhetirio tiga gwetara ati uhetirio kana ukona gitumi kiiganu gia kweherera we ukigua na wagitua akire ngoro yaku urakigua ri rauga na ndi rakwira igakwira apana ondokea na ona gukire andu igwa ukaigua atiriri ona ugacemania nake ukamuria niki ngari yake ikite
hakwire no nä rithathi gerete ha kå ndå nä mä kora kana nä kä å kaigua kwä ra atä rä rä kaitarakiumagarä tie må hingi å ngä na harä a gä thå rai ndä ratonyera harä a 44 thiä kumä ra mwena å rä a wa mwena å rä a å ngä wa 45 ä no nä rithathi ragerira å kamå ria atä må thuri wake njä rie ndå inå kagia må ndå nä ngoma irä kå iranyitä te må thenya å cio athä rä a å raigua gä gä tarä ngä